Ege cia marehi thutha wa andu kuruta wira makia kuregwo akauga ati mena mibango na mitaratara ya gutigirira ati migucanio icio ni ciakorwo ikinyihanyihio kana kuninwo. Ngacokeria studio kuma kaunti ino ya Nyeri njitagwo Martin Munene na ni horo uyu tugukorwo tukirumirira nigetha tukimenye nama ni andu igana guku thiini wa kaunti ya Nyeri marenda kuyu nu na ungikorwo akiandikithia he mundu tangihota kwandikithia na maundu macio mothe tugukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inooro TV mathaini macio mange. Ni njitagwo Martin Munene na uri urahura mbica tagwo Emilio Mureithi. Gatho cia mwanya Martin Munene no ninge ndina kiuria kimwe mbere ya ngurekereirio thie mutaratara uyu wa ihinda riri ngurani ya mutaratara uyu no wa hau kabere ni uriku tondu wauga ayuthia megukorwo maki apply kana gwetha mawira kuhetukira nenda-ini cio kinyaniria hihi tiga kuhata gutheria mataoni ni mawira mariku megukorwo makiheo ni wega na otogora akiuga uririkane riria hindi iyo ingi mahetwo mawira ungiathiurukire ta gukora ni njui okona uririkane wa Ngeci ni twakoragwo tugithiuruka guku nao gwi kundu kumwe twonira magiteithiriria gwaka mabara na maundu ta macio no rundirerwo uria megukorwo makioyo megukorwo makiheo mawira maratumira githomo kana umenyi uria mundu enaguo tarwo kurwo ni ta thirikari ena mibango ya kindu gitagwo affordable housing na maundu ta macio na megukorwo magitwara anake na iritu aya kuria kurarutwo wira nigetha mundu athie akamenya kana akaheo mweke wa kuruta wira no akagia undu na umenyo kana umenyi angitumira arikia gukorwo ahetwo mweke wa wira na kugo ni turagitanya anake na iritu ya 250 guothe bururi-ini thutha wa kahinda gaka thengia gukorwo ni megukura kanyamu muhuko ni megukorwo mamenyete kana mathomete undu ungimateithia gwika hau kabere kwanjiriria biacara gwetha mieke ya mawira okorwo ni waki na maundu ta macio kugo ngakirwo ati ni mubango ugukorwo ugikwo mugaru muno na uri ukoretwo gwikwo mbere ni mubango mubashirire na ni tugukorwo tukino anake na iritu makiruta mawira matari tu mawira magutheria bara na maundu ta macio megukorwo magitumira kana makiruta mawira marabatara gutumira githomo kiao na umenyeri wa maundu maria makoragwo magikana muno uria makoretwo magithomithio cukuru no uririkane kwina angi marakorwo maroyo maretwo unskilled kana mundu utari wathi kothi utari wekatia no nake ni araheo mweke wa gukorwo akiruta wira no nio undu angika no kuoni miako na maundu ta macio kugo mundu tocio ne gukorwo agiteitheka muno tondu thengia gukorwo akirihwo ni tegukorwo atwaritwo kirathi gwa kahinda kanini wa Ngeci. Gatho cia mwanya Martin Munene na tukihoya ati ayuthi ni meguthi na mbere na kuoya miekeo ya mawira kuma Nyeri tuthie West Pokot kuria mutongoria wa kiama kia ODM ni arathie na mbere na kwendia kioneki giake kia Azimio la Umoja umuthi arahungura matura matiganite kaunti yo ya West Pokot na ripoti ino ni tugukorwo tugikurehera thini wa mutamburuko witu wa thaa mugwanja kana Inooro miaraho na kukinyagia na hau gatiri ha mohoro maitu wa ithaa riri tucemanie thaa mugwanja kurehera maya na mangi maige ritoria kwa ni wa Ngeci wa Muriuki.